Meha moro wanyi na hafiri. Ogithoma bibiria waboina netoguthoma. Thainie wakiambiriria inyari. Irauga atiriri. Nake kainire. Akiuraga moro wanyi na hafiri. He haria marutanetie. Tugithoma kirekaniro tukoraga kaini. Ari murimi muno. Nake hafiri ndungata ya Jehova Ngai na ucio wari muthingu. Ari murithi wa mahiu. Na riria gwakinyire makaruta igongona. Moro wanyi na kaini. Ni atonyirwo ni ruo. Ni igongona ria hafiri gwitikirika. Babo yuto ne gwenda tuone kiugo kiu tondu aingi na megotonywo ni wairu ni undu waria megwitikirika aingi ni mabereirie gotukuyana ni tondu waria mena feva ya Ngai no ne gwenda ngwire atiriri ati ona korwo waitathakame no ihoru rigukira itura na kio kirumi kia Jehova Ngai ni gigutonya na kihingo gia gwaku na ni gikunyarira njiarwa ciaku nyingi ni kava ungikiaga gwika undu ucio ungikorwo tiwe Jehova Ngai athiriirie kuhotana ihinda riri caria njira ya thayo mimathe ni tondu hinde wengi Ngai no akuhe chance no tuike wa gwathana no ndugatuike ni ugutonywo ni wairuta wa kaini urage uri urona e no tugi wa Ngai tondu niwe mwamurire ihinda riri Ngai arotuteithia tumathe thayo naguo bururi witu ndugakire ihoru thiini wa ritwa ria Jesu gaturumeka Ngai amen adoma ya gwenda tuone kiugo kingi kiratwariria o uhoro wakuraga na no ria guciaraga maciaro moru tungithoma thiini wa Genesis inya kana kiambiriria inya wabuito tungiambiriria hau kenda ni tugukora uhoro wa uria gwathire gatagati ga ciana igiri iria ciari cia ithe witu wa kiambiriria uria wetagwo Adam na Eve nake Jehova akiuria Kaini atiri muru wa nyukwa hathiri ri eha nake Kaini akimucokeria akiuga atiri nie ndioe kae akiri nie mumenyereri wa muru wa maitu nake akimuria atiri ni atia wikite mugabo wa thakame ya muru wa nyukwa ni urangaira umite thi Mwathani aragocwo. Amen. Wambu yitu reke tuthi hanini hanini. Hatuthome basi imwe imwe nigetha tuhote gutariria andu aitu. Kenda. Nake Jehova akiuria Kaini atiri, muru wa nyukwa Habili ri eha. Nake Kaini akimucokeria akiuga atiri, nie ndioe kaya kire nie mumenyereri wa muru wa maitu. Mwathani aragocwo. Amen. Tugire okiambiriria mundu mwaganu atengeragia magoro make ageke uru. Mundu mwaganu atengeragia magoro make magaite thakame. Ona uhinya uria naguo na icoka ciake ni ahuthiraga na kuragana. Kaini ni marekanira na muru wa nyina na merwo ni Jehova Ngai makaruta igongona. Na Kaini ni athie na aruta igongona na Habili onake ni aruta. No uria kania ni mundu ugwitwo Habili. Jehova Ngai akiritikira kindu kiria ngwenda gukwira ni atiriri ona riu twe na ithura na mundu uyu wa Ngai ri ni turi na Kaini uri okuregeka na ni turi na Habili uri Jehova egwitikira ona wende kana ndwenda uguo niguo gutarie tondu gitike mwe gitingigeikarirwo ni andu ngiri na ngiri kina umwe tu uri Ngai amureire no cio ni we ohana Habili wa muthenya wa umuthi ngwenda guguthaitha na ngwire atiriri twathie tugithomaga kiugo giki kia Ngai ni ukuigua atiriri ati ona Kaini atonywo ni matokoyano ri tondu muru wa nyina igongona riake ni rietekerekire ri ndaiga na kurathimwo ni Ngai indi undu uria wakorire Kaini ni kurumwo arumirwo na nginya mugundu uria wamuheaga umathi Ngai akimwira ni ndakorumira tiri ucio urakuonagira umathi waku ni tondu ni waita thakame itehitie kiambiriria twambire guthoma maitaga thakame cia aria matehitie ni ngwenda guthii na mbere tu na guguthaitha itikira kwaga guita thakame ihinda riri turatinde kereria tukuga bururi witu turenda thayo bururi witu turenda thayo na thakame ni twaitirwo ni maithe maitu o hindi ria twahotire kwigwatira wiathi ukiuma moko-ini maria matunyariraga reke turimire thayo thiini wa bururi witu kundu guothe tondu thayo wambo wikuo kigongona giki kia Ngai kina thayo no korwo kuria nja ni woiti wa thakame wikuo no turemwo ni guka ni tondu wa guoya na gwitigira tutigaitwo thakame andu a bururi wa Kenya kuria guothe muri thingatai thayo mahinda maya nigetha nake Ngai witu athie na mbere guturathima na gutuonekanira amen tuguthie na mbere na nitukuigua uria Ngai arathie agitwiraga ni tondu Kaini ni orio ni Ngai atiriri Kaini muru wa nyukwa Habili akiriku
nake Kaini acokeria Ngai wa igũrũ atĩrĩrĩ, Kaini akĩrĩ niĩ mũrĩithi wa mũrũ wa maitũ. Ũguo noguo Wambũi witũ aingĩ mekaga. Moraganaga na maigua mũndũ agĩcario, makambĩrĩria gũcakaya na makambĩrĩria kũũria no wĩkĩte ũndũ ũcio. No Jehova Ngai-rĩ, nĩ akoragwo ũĩ. Ũngĩita thakame ya Habili, na ma nĩ gũgũteng'eria, na ma nĩ gũkũnyarira, na ma nĩ gũtũũra ĩnyariraga mũciĩ waku. Na rĩrĩa ũgakorwo ũkomete mbĩrĩra nginya mahĩndĩ maku, Ngai nĩ akamarehagia ruo rũu ũgwĩka, ĩtĩkĩra gwĩtigĩra na wage gwĩka ũru, nĩgetha ũrekererie wĩna thayũ. Ũngĩkorwo nĩwe Kaini ũrĩa ũtegwĩtĩkĩrĩka ihinda rĩrĩ-rĩ, ndwĩtĩkĩre tu uge wa Jehova Ngai, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ akamũkĩra igongona rĩaku, na nĩ ũgatuo Habili na wũikarĩre gĩtĩ gĩa ũtongoria, wathanĩre bũrũri witũ na thayũ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mũthamaki wa gũtũũra. Amen. Nake akĩmũria atĩrĩ, nĩ atĩa wĩkĩte? Mũgambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ũrangaĩra umĩte thĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Wambo icio nĩ ciugo ciumagĩra kanua ka Jehova Ngai. Otorio na rĩu tũkinyĩte ha tũkinyĩte. Nĩ twambĩrĩirie kũigua, ũkaigua mũndũ ng'ania nĩ arakindinapirwo. Ona ndaramenyeka kũrĩa ahithĩte. No mũgambo wa Jehova Ngai ũrakũria atĩrĩrĩ, ona tũtakinyĩte gĩthurano-inĩ, mũrũ wa nyũkwa ũcio Mũkenya mwenzako-rĩ, arĩ kũ? Ũmũhithĩte kũ? Na thakame yake Ngai nĩ arambia kũigua kĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ona gũtakinyĩte ihinda rĩa ithurano rĩ, ndweheria thugundo ĩyo wĩnayo ya gũita thakame. Ndweheria thugundo ĩyo wĩnayo ya gũkindinapithia andũ, nĩgetha we wone gĩtĩ. Na mũgambo wa Jehova Ngai nĩ ũrambia gũkwarĩria. Nĩkĩ kĩratũma thugunde gwĩka ũru? Nĩkĩ kĩratũma thugunde gũitithia thakame? Nĩkĩ kĩratũma ũtonga ũrĩa ngũhete mũrũ wakwa wecirie kũũtungata, kana wecirie kũũhũthĩra na gũitithia thakame? Mwathani akĩũria Kaini atĩrĩrĩ, thakame ya mũrũ wa nyũkwa Habili nĩ kũngaĩra? Mwathani arogocwo. Ngwenda gũkwĩra na ma ndũkũhota kwĩhitha. Ndũngĩhota kwĩhitha guoko kwa Ngai wa igũrũ, ona ndũngĩhota kwĩhitha riitho rĩa Jehova Ngai. Ũndũ ũrĩa mwega no kwaga gwĩka ũru, nĩgetha Ngai witũ akũiguĩre tha, na nĩgetha Mwathani akũhe ũtongoria, o ũrĩa ũtarĩthereragia thakame mũciĩ waku, ũrĩa ũtarĩthereragia thakame kwĩ maũndũ marĩa wĩkaga, nĩguo Ngai ndagakũrumĩre biacara ciaku, ndagakũrumĩre ciana ciaku cia anake na airĩtu, ndagakũrumĩre mũtumia waku, nĩ tondũ waita thakame, Jehova no ekũruma moko maku, nakĩo kĩrumi nĩ gĩkũgĩa mũtũrĩre-inĩ waku wothe, na ũcoke ũgwatie njiarwa ciaku. Ngai atũiguĩre tha tũgĩthiĩ na mbere kũigua kiugo kĩa Ngai, na no tũkũigua ũrĩa harĩa tũkũrĩkĩrĩria. Amen, amen. Na ngwĩciria nĩ tũkũhurũka oro hanini, tũgĩcoka tũthiĩ na mbere, tũrathoma kĩambĩrĩria inya kuma mũhari wa kenda, tũgĩcoka tũthome mũhari wa 11.